Mwana nyuki maonokia Nugu mwadhani Oguo niguo turahoya Jehova uria cokagia mbegu yaku uria tateanaga tene na tene utucokie gwaku ihurĩtwo nĩ gĩkeno na ithuĩ tũgũtungate Shikiria DJ riu ndenda gukuhe kanya gaku ga kwarĩria Ngai uria ungienda kugerera rwĩmbo rũu angĩkorwo no wende Ngai waku muno makĩria we mwene gũkĩra ũrĩa ũngĩenda mwene no ũturie nginya maru maku na tũtikoragwo gũkũ atĩ itherũ niĩ nĩ ndĩramenya kwĩna andũ mangĩtĩa Ngai na njĩra ĩyo angĩkorwo wĩ hau ona okorwo wĩ wika ndũgetigĩre we no ũturie maru na njĩra ĩyo ũngĩenda kuhoya uria wothe ukuhoya uria urona ati nĩ weka kaundu ka mwanya kwĩnyihĩria Ngai na kũmũtĩa no tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire mũno na ũndũ ũcio nĩ mwĩhokagĩru mũno tuũrĩrĩre Mwathani Ngai waku na kanya kau tikoneki na andũ manakua maũndũ mangĩ na itherũ tarĩu na kwĩna andũ mekĩrĩire thimũ gũkĩra ũguo ndĩrauga no hĩndĩ nĩ ĩgoka ũrikaririkanaga nĩ atĩa kweragwo hĩndĩ nĩ ĩgoka ona ndĩrĩ kũraya mũno ũkaririkanaga nĩ atĩa weragwo he hĩndĩ ũrĩa ingĩ ũkageragia gwĩtana ũkona ta ũtaretĩkwo ũguo nĩguo ndĩrakwĩra kanya gaka konekaga no andũ magakoya oro ũguo andũ magakoya na ũtheru wao andũ magakoya na harĩa Mwathani amakinyĩtie nĩ ũgĩ wao ona ndũngĩhoya ona ndũngĩnũcio tarĩ ũndũ tondũ wĩ sawa ndũngĩhoera mũndũ mũrwaru wĩ thibitarĩ tondũ wĩna maũndũ ũngĩhoya uge Mwathani ririkana arĩa me thibitarĩ tondũ nĩ ũrarĩire wega piũ hwaĩ na mũthenya nĩ ũrĩire ndũngĩhota kũhoya ũririkane arĩa mena ng'aragu arĩa matarĩ nginya mararĩa kĩndũ na matinarĩa nginya hwaĩ tondũ wĩ mũtheru biũ ndũngĩhoera mũndũ ũtarĩ nguo no kanya keho ga kũhoya no we ũkaga ũndũ ũngĩhoya kanya keho ga kwarĩria Ngai no ũkaga ũndũ ũngĩmwarĩria tondũ wĩ sawa
acio marahoya mwathani ni aramaigua ona kiriro kiu raririra Ngai mane arakeigua na agaguthikiriria muno. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwathani uguo ciana ciaku irakwariria cigwe, uguo ciana ciaku iragwita Jehova, tuika wa gucigua. Angi mahoya kuma ngoro ciao thiini, angi makuririra kuma ngoro ciao thiini. Mwathani ndukanariganirwo nio, Ngai wakwa ndukanariganirwo nio, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Aya makuririra kugerera rwimbo rwa Ruth, aya makuhoya na makuririra kugerera rwimbo ruu, Mwathani turo maririkanite thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Rogamai na iguru, rogamai na iguru, rogamai na iguru. Naomba tusimame, naomba tusimame tafadhali. Nijue twakinya kwa Ngai uhoro ni ukoreke wi muritu na tukupoeka na kunoga na kuigua manogeire na kuigua makigio, no nyendaga kumugia tu tondu ni njui Ngai witu ni atwendete na ni atwiciragia wega. Kwi muthenya ona utuko ni umenyagire wega, maitho maku ni mambara gakore utheri na kure nduma, ndingihota gucokeria wega waku Mwathani, no nindakũhoya tũmanye ngwende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda mutungatiri Mangoros ukanigetha utuhingurira na mahoya na Mwathani ni agukurathima muno na ni aguturathima. Kei tutigie tuhoye. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho. Yes Lord. Ni wega ni tondu ni watwitikiria turugamie maguru maitu gikaro-ini giki. Ni tukwenda gugutia muno na gukwambararia. Amen. Ni wega ni tondu muthenya uyu ndurigikite maitho-ini maku. Ni uwi thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tukwenda kuga ni wega ni tondu wa mawiko maku mega. Ni wega ni tondu wa Ruthu uria witikiritie